Thank you, Jesus. Ooh. You're welcome, you're welcome. Bwana Yesu asifiwe. Amen. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Yes, Lord, we thank you and we give you all the glory. We give you all the honor. You're faithful. There is none who is like you. We bless your name. We glorify your name, Jesus. We glorify your name, our Father. We glorify your name, our Father. You are a good God. There is no other God who is like you. Welcome, those who are coming. We bless the Lord because of being together with us. And surely God has been faithful. Mwathani nĩ akoretwo mwĩhokeku mũthenya mũgima. Amen. Na nĩ atindania hamwe na ithuĩ na nĩ tũkwenda kũnyita eroreri aitũ ũgeni. Marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Jerry kana Kate Jijo, arĩa aingĩ manjũĩ. Thank you for tuning in today nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte wega. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Mwĩhoko Nguraro-inĩ na yũkaga o mũthenya wa Monday to Thursday, na rĩu ĩgũcoka gũka haha o mũthenya wa Monday na Thursday, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtwĩka wega. Mwĩhoko nguraro-inĩ nĩ kuga ona twatihio mũno, ona twakorwo tũtarĩ ũrĩa tũngĩrirĩria gũikara, Ngai no arehaga mwĩhoko, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna hinya. Tabarĩra ĩno ndĩraheirwo nĩ Mwathani thutha wa kũgerera maũndũ maritũ mũno, thutha wa kũgerera maũndũ mena ruo rũingĩ mũno. Mwathani arahe tabarĩra ĩno ĩtagwo Mwĩhoko Nguraro-inĩ, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na Ngai atwĩke wega. Amen. Thank you nĩ tondũ wa arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mũno. Thank you nĩ tondũ wa gũ-subscribe YouTube channel yakwa, Kate Jijo Official. Invite a friend. Reke tũmenye nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona thutha wa kũgĩa na ruo rũingĩ mũno, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ aheanaga mwĩhoko, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ atũhete mwĩhoko, na nĩ tũgũkenera Ngai tondũ ndatũtigaga ũguo. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ gũtirĩ ruo ona rũmwe rũkaga hatarĩ na kĩndũ kĩraciarwo. Ngai ndetĩkĩraga gũkena ruo gũtarĩ kĩndũ kĩraciarwo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ aciarithĩtie kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda Sara ũgeithie andũ na ũmere kũrĩa ũkoragwo nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ. Nĩ tũcereirwo hanini, but we believe that God is faithful na nĩ gũkũgĩa na njĩra na nĩ gũkũgĩa na ũtiganu Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Yes. Praise God. Praise God again. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Tito, na makĩria macio mothe nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnguĩra mũtharaba-inĩ. Niĩ na niĩ ngoragwo thĩinĩ wa Kwĩyaria Show in my YouTube channel, njĩtagwo Kwĩyaria Show, ĩtagwo Kwĩyaria Show. Waingĩra Kwĩyaria Show nĩ ũkũngora hau, na Ngai nĩ egũkũrathima, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno, Kate, nĩ ũrĩa Ngai atuĩkĩte maũndũ manene Amen. na gũkorwo nĩ tũrahota kũhunjia kiugo gĩake, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ gĩgũkinyĩra andũ aingĩ mũno mũno, na nĩ kĩrathime ngoro cia andũ Amen. na kĩambararie arĩa marĩ thĩ, arĩa maragerera maũndũ maritũ, na arĩa othe mekuona YouTube channel yaku, gũtirĩ mũndũ ũkuma moko matheri. Amen. Nĩ ndĩramenya nĩ andũ aingĩ mũno mekũrathimwo, nĩ andũ aingĩ mũno mekũgĩa na hinya, nĩ andũ aingĩ mũno mekũũmĩrĩria, na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Amen. Thank you, thank you. Nĩ tũgũcokia ngatho, na tũtanathiĩ na mbere nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtuĩka wega. Mwĩroreri witũ na ũrĩa ũgũcoka oke erorere thutha ũcio, nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga. Ngai nĩ ekaga maũndũ makagegia ngoro citũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ mwĩhokeku mũno, na Mwathani nĩ mwega nĩ tondũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria gĩkĩ. Reke tũhoe nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ itũ. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe mũno. Thengiũ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amen. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ Yes, Lord. na ũgatũmenyerera na ũgatũiguĩra tha. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Ngai nĩ ũtuonetie tha ciaku na nĩkĩo tũrekerete mehia kũhĩtũkĩra mũrũguo Jesu. Yes. Na nĩkĩo tũgũkena nĩ tondũ hwainĩ wa ũmũthĩ ithuĩ tũtirĩ a gũcirithio rĩngĩ. Oh, yes. Nĩ tũgũkena Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ tũgũkena Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Rĩu mwathani nĩ tuoka tũgĩgũthaitha atĩ tũrekere mehia na mahĩtia na nĩgetha tũgĩũka nja-inĩ ciaku Ngai witũ twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Yes. Tũrathime nĩ twagũthaitha ma ũtwehererie Ngai mĩhĩnga ĩrĩa yothe ĩhĩngaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekũingĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũ set free, kiugo gĩaku nĩ gĩkũhonokia mũndũ, kiugo gĩaku nĩ gĩkũhonia Ngai, kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũria mũndũ muoyo, kiugo gĩaku nĩ gĩkũhe mũndũ mwĩhoko Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. We wĩ Ngai ũtacenjagia na mahinda ũrĩa andũ macenjagia, Amen. wĩ Ngai ũtoragia kĩũria nĩgetha ũke atũrathime, wĩ Ngai ũhonagia ngoro citũ ona hĩndĩ ĩrĩa igurarĩtio mũno Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai, twerekereria harĩ we nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku nĩgetha tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno mwathani ũtũhe mwĩhoko na ũtũteithie na ũtũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai nĩ twacenjia gĩikaro gĩkĩ twatiga gũgĩtua nyũmba tu twagĩtua kĩgongona gĩaku Ngai na twagũthaitha wĩtĩkĩre mwathani gũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ na nĩ ngwenda kũheana ka history kanini kũrĩa tabarĩra ĩno ĩraumire nĩ tondũ to gũkĩra o ũguo tu gũkĩra na kwanjĩrĩria ũndũ na to gũkĩra na gwĩciria atĩ nĩ ũgũthiĩ YouTube kwĩra atĩ andũ Ngai nĩ agarũraga mũtũrĩre wa mũndũ. Tabarĩra ĩno ndĩraheirwo nĩ Ngai Sara ndĩna ruo rũingĩ mũno amwe hihi me haha nĩ meroreire kana nĩ moĩ rũgano rwakwa rũingĩ mũno thĩinĩ wa YouTube. Amwe nĩ marũĩ na njĩra ĩtarĩ njega na arĩa angĩ nĩ marũĩ na njĩra njega no o ũrĩa mũndũ arũĩ nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ mwaka wa 2020 Ngai nĩ andathimire thutha wa mbara yarĩ nene mũno o gũkũ tũrĩ mĩtambo-inĩ ĩno tũrĩ Ngai akĩndathima na mũthuri mwaka wa 2020 na tũgĩka ũhiki mweri 5 December 2020 na ngĩkenera Ngai na mwathani agĩtũteithia mũno na thutha ũcio tũgĩikara na mũthuri wakwa ũrĩa Ngai aheire na nĩ twahotire tu gũikara ihinda rĩa mĩeri 10 to hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na history kana mũndũ no oranie karĩ atĩa kũrĩ kana mwĩhoko ũyũ ũkuma kũ. Na after 10 months mũthuri wakwa agĩtwo nĩ mwathani akahurũke na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ruo-inĩ rũu na nguraro-inĩ icio kwarĩ na ciũria nyingĩ mũno ũkoria mwathani karĩ gwathiĩ atĩa Ngai we ũkaga gũcumĩkia mũndũ kĩndũ no Ngai nĩ andirikanirie atĩ Ngai ndacumĩkagia mũndũ kĩndũ na ti Ngai wa kũherithania nĩ Ngai mwĩhokeku Ngai mwega Ngai ũtũiguagĩra tha Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ruo rũu ruothe Sara Ngai nĩ okire na akĩnjarĩria akĩnjĩra thutha wa ruo rũrũ ruothe nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa nguraro-inĩ icio na akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ ndihanagia na nĩ niĩ njohaga nguraro icio na kwoguo Ngai akĩhe tabarĩra na akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me gũkũ nja na metereire tu o ũthiũ mahe mwĩhoko. Rũgano rwakwa nĩ rũnene na kũrĩa nyumĩte na kwahoteka gũkorwo na ndũngĩhota gũ convince andũ na ndũngĩhota kwĩrĩra andũ aingĩ na nĩ kũrĩ percentage hihi ĩgũgwĩtĩkia na ĩrĩa ĩngĩ ndĩgũgwĩtĩkia no ngwenda kuga rĩmwe mwathani nĩ athondekaga rũgano rwa mũndũ o akĩenda agocwo o akĩenda atĩo na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ nĩ mwega Ngai ndahenanagia na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ruo rũu rũingĩ ũguo mwathani nĩ araheire tabarĩra ĩno na arahe specifically na aranjĩra nginya ũrĩa ngũmĩta aranjĩra ndĩmĩte nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa nguraro koguo tabarĩra ĩno ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona thutha wa gũtihio mũno. Mũtumia gũtũra etereire Ngai amũhe mũthuri, mũtumia gũtũra etereire Ngai amuonekanĩre, mũtumia gũtũra anyũrũragio kana agacambio nĩ andũ akĩũragio Ngai ũyũ ũtungatagĩra kaĩ athire. Ngai agacoka agoka akamũrathima, gũgacoka thutha wa thikũ cigana ũna gũkagĩa na gĩkuũ, ũkarigwo kana nĩ kũgoca ũkũgoca Ngai. Na let me tell you, Sarah, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa akuire mweri wa 10, Ngai ndarĩ mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho, na mweri ũcio wothe nĩ ndaũndedicatĩte gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwahanĩkire ũguo, ndarigirwo nĩ gũcokia ngatho kana nĩ kwaga gũcokia ngatho, nĩ kũria ciũria, no Ngai akĩndirikania atĩ kiugo gĩake kĩrauga mũcokerie Ngai ngatho in and out of season. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna hinya na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte. Gũtiramakania ruo rũrĩa tũgeragĩra rwa mũtũrĩre, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ matĩna. Mũtũrĩre nĩ kũrĩ amwe maguraragio mũno na arĩa angĩ makagurario hanini, nĩ tondũ ũira wa rũciũ ũrĩa ũgathondekwo ndũkoragwo hanaine na ndũkoragwo hanaine. Mũthenya wa ũmũthĩ, Sara, no ngorwo itahana tawe, na hihi maũndũ marĩa wanagererio timo niĩ ndanagererio. Mamwe nĩ ũgeragĩrio ũkarigwo, Ngai, no niĩ ngũgerera haha? Na Ngai augaga atĩrĩrĩ, akũgeragia kũringana na maũndũ marĩa we ũngĩhota gwĩtiria. Na koguo when I look back, nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ĩ Ngai, koguo maũndũ maya mothe nĩwe no hote gwĩtiria. Ũndũ ũcio ngakĩgocera Ngai, ngamũkumia mũno, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha. Tabarĩra ĩtagwo Mwĩhoko Nguraro-inĩ, na ngũkũringĩrĩria we ũgũtwĩrorera na thutha ũyũ, ndũkanakue ngoro na ndũgate mwĩhoko, nĩ tondũ thĩinĩ wa nguraro-inĩ icio ciothe, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũragerera, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Amen. Ũngĩcaria, ũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, no kũrĩ na mwĩhoko. Sara, gũtingĩaga mwĩhoko thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra. Ona ũngĩtihio, ona ũngĩteng'era ũremwo nĩ gũteng'era, wambĩrĩrie gũkuruma, tamaka, no kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa gũkuruma kũu. Tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa nguraro icio. Na nĩkĩo ngũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkũndirikanagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ngũmwĩraga Mwathani, rĩmwe ũkaigua maũndũ nĩ maritũhire mũno, rĩmwe ona ũgakira ũkarĩra mũno, ũkaririkana rũgendo rũrĩa ruothe ũkĩte, ũkaririkana atĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩgwĩtĩkia rũgendo rũu ũkĩte, nĩ kũrĩ andũ makwĩroragĩra ũguo makona we tu nowe hinya wao. Na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte atĩrĩrĩ, we ndũngĩkua ngoro, tondũ wakua ngoro ma ithuĩ no tũgũkua ngoro. Na nĩ ũndũ wa ũguo ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ ma Ngai nĩ kũnjarĩria njarĩirie na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩra andũ maũndũ marĩa ngũgereirie rĩ ti magũkũraga, nĩ magũtũma wĩhande wega na nĩ makũhe mũndũ ũcio ũngĩ mwĩhoko. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nguga atĩrĩrĩ, ona wakorwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ mena ruo rũingĩ mũno, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa nguraro-inĩ icio ciaku. Sara, tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa kwaga kũu gwaku. Tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩaku. Tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa kwaga kũu gwaku. Tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanakue ngoro. Onawe ũgũtwĩrorera, ngũkwĩra ndũkanakue ngoro, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ũngĩcarĩrĩria, ũcarĩrĩrie wĩ wiki, wĩtĩkĩre kwaga kuona ruo, tamaka, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe njũĩ na ngamenya na ma, atĩ gũtirĩ ruo Ngai etĩkĩragia rũke gũtarĩ na kĩndũ kĩgeni kĩraciarwo. Gũtirĩ ũndũ Ngai etĩkĩragia ona ũmwe, na gũtirĩ ũndũ Ngai agetĩkĩria ona ũmwe ma ũke gũtarĩ na kĩndũ kĩgeni kĩraciarwo. Na nĩ gũkenera Ngai. Ũmũthĩ ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai tu kĩnini tu, na tũkwaria with a lot of simplicity ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Na nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Samueli wa mbere 1, mũhari wa 18 nginya mĩro ikũmi na ya nginya 20. Samueli wa mbere 14, Samueli wa mbere 1:18 nginya 19 kana nginya 20. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na ngũthoma na Gĩthũngũ. She said, "May your servant find favor in your eyes." Then she went her way and ate something, and her face was no longer downcast. Early the next morning, they arose and worshipped before the Lord, and then went back to their home at Ramah. Elkanah lay with Hannah his wife, and the Lord remembered her. So in the course of time, Hannah conceived and gave birth to a son. She named him Samuel, saying, "Because I asked the Lord for him." Mwathani arogocwo mũno. Ithuothe nĩ tũĩ rũgano rũrũ rwa Hana na nĩ kũgoca Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathondekerwo rũgano rwake nĩ Ngai, nĩ gũkoragwo na thũ nĩgetha cikorwo ciĩ witness. Nĩ gũkoragwo na andũ magakorwo me witness, mauge atĩrĩrĩ, ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ. Bwana asifiwe sana. Na topic ĩrĩa ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai mũtirihi wa ũira, Ngai ũrĩa ũtirihaga ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai rĩ, nĩ oĩ gũtiriha ũira. Ngai ndarehaga o kĩũndũ gĩgoka, kĩhuhũkanio gĩgoka, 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 akĩmenyaga ndekũhota gũtiriha ndeto icio ciothe na ũira. Bwana asifiwe sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ Hana ũrĩa atũire atarĩ na mwana, nĩ tondũ nda yake Ngai nĩ ahingĩte nda yake. That's what the Bible says, atĩ Ngai nĩ ahingĩte nda yake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahingĩirwo nda ciao, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiĩte makĩaragia ũhoro wa andũ acio mahingĩirwo nda ciao nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maugaga mũndũ ũyũ ndaciaraga tondũ nĩ arutaga mahu tene, mũndũ ũyũ nĩ waganu aganire, nĩkĩo gĩtũmĩte age ciana. No nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingaga nda ciao, na thĩinĩ wa kũhinga nda, to nda ya gũciara mwana, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga, nginya biacara. Ngai nĩ ahingaga nda ya biacara. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ahingaga nda ya kĩhiko. Ngai nĩ ahingaga nda ya maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Ngai nĩ ahingaga nda ya mũndũ, no ndamĩhingaga akĩmenyaga egũtũra ũguo. Ngai amĩhingaga akĩmenyaga nĩ egũka kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha atirihe ũira, na andũ acio maragia ũhoro wa nda iria ihingĩtwo rĩ, mauge nĩ kũrĩ Ngai ũheanĩte mwana. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Hana rĩ, nda yake nĩ yahingĩtwo, na o mwaka o mwaka nĩ mambataga gũthiĩ kũhoya Ngai na makaruta magongona mena mũthuri wake. Na mũthuri wake nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Penina, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Penina nĩ anyũrũragia Hana mũno, nĩ amũthirĩkagia mũno, tondũ Penina nĩ aciaraga. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, nginya mũthenya wa ũmũthĩ, Sara, tũtiũĩ ciana cia Penina ciĩtagwo atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na rekondi ona ĩmwe ya ciana cia Penina, no nĩ tũrĩ na rekondi ya mwana ũmwe tu wa Hana. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na magĩthiĩ kahinda o karĩ kanene, kahinda karĩ kanene mũno, o makĩhoyaga, na mũthuri wake wetagwo Elikana aruta magongona akahe akahe mũndũ gwĩtwo Hana rwĩga rwake, no Hana ndaiganagĩra, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa endaga, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa eriragĩria, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa atũire athaithagĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ endaga mwana wake. Mũtumia o wothe kana atumia ũrĩa tũmbĩtwo, Sara, mũndũ ahika-rĩ, nĩ eriragĩria kũgĩa na mwana. Na most of the times twĩciragia mũndũ ahika nĩ ũguo, atĩ no ũgĩe na mwana anytime. No nĩ kũrĩ andũ ihiko-inĩ ciao rĩ, matagĩaga ciana na ihenya. Na thĩinĩ wa kwaga ciana rĩ, nĩ ũkoraga mũtumia akĩrĩra mũno, na akagĩa na kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ mũno, na akagĩa na gũthaitha Ngai mũno. Ona Hana kesi yake yahanaga ũũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahikire rĩ, nĩ eciragia o ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ekũgĩa na mwana, no ndagĩire na mwana. Na mũiru wake Penina nĩ amũnyũrũragia mũno. Nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ aumaga nja hĩndĩ ĩrĩa e mũritũ, akahĩtũka o mbere ya sa ya Hana, akahĩtũkĩra o hau akĩmũnyũrũragia, akahĩtũkĩra hau o akĩaragia ndeto itarĩ njega, akamũhĩtũkĩra, akahĩtũkĩra o hau akĩmwĩtaga thata. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe atamenyete, atĩ nda ya mũndũ ũgwĩtwo Hana nĩ kũhingwo yahingĩtwo nĩ Ngai. Glory be to the name of Jesus. Nĩ kũhingwo yahingĩtwo nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ, Sara, kwahoteka gũkorwo maũndũ marĩa makũrĩragia nĩ Ngai ũmahingĩte, na ndamahingĩte nĩ tondũ wa gũgũthũra, amahingĩte nĩgetha gũkagĩa na ũira, amahingĩte nĩgetha akahota kũgocwo, amahingĩte nĩgetha rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ hau kĩanda, atĩ nake Hana agĩthiĩ mbere ya Ngai, agĩthiĩ mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, akĩmũthaitha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, ndorera thĩna wakwa. Mwathani tu, ndagũthaitha ũndirikane, ndorera thĩna wakwa tu, Ngai. Na ũngĩndirikana, Mwathani rĩ, ũhe tu kana ga kahĩĩ. Na wahe kana gaka rĩ, nĩ agĩire na kĩrĩkanĩro na Ngai. Koguo to kũhoya ahoire. Sometimes it calls for a conversation with God. Ũkamwĩra Mwathani, wanjĩkĩra ũũ Ngai rĩ, I will do this to you. No ti tondũ no ũhote gwĩka ũrĩa Ngai angĩhota kwenda. It is just by the grace of God. Amen. Now the Bible says that God is a covenant keeping God. Amen. Ngai nĩ Ngai wa irĩkanĩro. Amen. Mwarĩkanĩra na Ngai rĩ, by the way, let me tell you, Ngai ndabunjaga irĩkanĩro ciake. Aca. The Bible says atĩ naguo wendo wa Kristo kana wendo wa Ngai atwendete naguo unconditionally. Amen. And it will never change. Yes. Ũndũ ũcio ndũgacenjia tene na tene. Ngai akoragwo atwendete. Na Hana akĩrĩkanĩra na Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, ndorera thĩna wakwa, na wandorera thĩna wakwa Ngai rĩ, ũhe tu kana gakahĩ. She was very specific. Mathĩna mamwe matũrĩaga Sara nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũrera Mwathani, nĩ ngwenda nyũmba, he tu nyũmba Ngai, no ndũrĩ specific. Ndũnamwĩra ndĩrenda nyũmba ĩhana atĩa. Na Hannah was very specific with God, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, ndorera thĩna wakwa na wa ũhe kahĩĩ, na wahe kahĩĩ gaka rĩ, nĩ ngagũcokeria. Koguo rĩ, Ngai, wĩra wa Ngai warĩ wa kũhe Hana mwana, naguo wĩra wa Hana warĩ wa gũcokia mwana nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Na Hana kĩũka gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩhoya nĩ akinyire handũ akĩigua rĩu handũ haha nĩ ndũrire mũno, kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ nyũrũririo mũno, ũũ ndĩraigua nĩ njiguire mũno. Akiuga narĩo ihinda rĩakwa rĩa gũkĩra haha nĩ rĩakinya, ihinda rĩakwa rĩa gũtiga ũũ njĩkaga nĩ rĩakinya, ihinda rĩakwa rĩa kũrĩa irio nĩ rĩathira, ihinda rĩakwa rĩa kũheo rwĩga rũmwe nĩ rwathira, ihinda rĩakwa rĩa gwĩtwo marĩtwa maya njĩtagwo nĩ rĩathira, ihinda rĩakwa rĩa gwĩtwo thata nĩ rĩathira. Amen. Akĩingĩra hekarũ-inĩ ya Ngai akĩhoya na ruo rũingĩ mũno, akĩra Mwathani, korwo wandirikana, akĩra Mwathani, kĩnyũrũri gĩkĩ nĩ kĩingĩhire mũno. Ona nda concentrate na maũndũ marĩa Penina amwĩraga, no akĩra Ngai, kĩnyũrũri gĩkĩ Mwathani nĩ kĩingĩhire, kĩnyũrũri gĩkĩ Ngai nĩ kĩingĩhire, ruo rũrũ Ngai nĩ rũingĩhire, korwo tu wandorera thĩna wakwa, ũhe kana na ũhe kana gakahĩ, Mwathani, nĩ ngagacokia nyũmba-inĩ yaku Ngai. Akĩrĩra Ngai ũguo. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ aiguaga. Ngai witũ nĩkĩo gĩatũmire atũhe matũ tondũ nĩ aiguaga. Ngai witũ atũheire moko tondũ nĩ arĩ moko. Ngai witũ atũheire maitho tondũ nĩ onaga. Ngai akĩrorera Hana thĩna wake, na rĩrĩa aroreire Hana thĩna wake rĩ, akĩmũririkana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nakĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Sara nake Hana akiumagara akiuga atĩrĩrĩ, may your servant find favor in your eyes. Then she went away and ate something, and her face was no longer downcast. Atĩ Hana akiuga atĩrĩrĩ, korwo ndetĩkĩrĩka Ngai, korwo tu ndetĩkĩrĩka, tondũ onake we mwene nĩ enyararĩte mũno matukũ marĩa aikarĩte akĩnyũrũrio nĩ Penina, nĩ enyararĩte mũno. Akĩra Ngai, korwo ndona ndagĩa na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, korwo ndagĩa tu na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Kiugo kĩu nĩ kĩarĩ na hinya mũno. Korwo tu nĩ ahoya mahoya make mothe, no akĩrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, korwo ndagĩa na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, agĩtĩkia, na nĩkĩo gĩatũmire athiĩ akĩrĩa na ũthiũ wake ndũinamire rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene rĩ, magĩũkĩra makĩhoya Ngai mena mũthuri wake na Penina, tondũ of course Penina akĩrĩ o hau, makĩhoya Ngai na makĩinũka. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, mainũka rĩ, mũthuri wake Elikana rĩ, makĩonana nake kĩmwĩrĩ. Monana nake rĩ, nda yake nĩ yakorirwo yahingũrwo nĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ wa kũhoya na akĩhoya na ruo na akĩrĩra Ngai rĩ, Ngai amatu-inĩ akĩigua kĩrĩro gĩake, akĩhingũra nda yake. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Penina atamenyire. Eciragia ũndũ ũyũ no ta ũrĩa twĩkaga o mwaka o mwaka o mwaka. No Hana nĩ akinyire handũ akiuga, niĩ ũndũ ũyũ twĩkaga o mwaka o mwaka rĩ, nĩ wakinya mũico, ũmũthĩ no nginya Ngai ũnjiguĩre tha. Amen. Ũndũ ũyũ njĩkaga o mũthenya nĩ wakinya mũico, ũmũthĩ Ngai no nginya ũnjigue, na wanjigua rĩ, nĩ ngagũcokeria. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ hakinyaga handũ Sara, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ mũndũ nĩ atindĩkirwo mũno, nĩ tũhatĩkirwo mũno na mbarĩ ciothe, ũkarũgama ũkauga ona irio ici ndĩaga o mũthenya ndigũcirĩa rĩngĩ. Ũkarũgama ũkauga atĩrĩrĩ, ona arata aya ndwaranaga nao o mwaka o mwaka o mwaka, gũtirĩ handũ tũtwaranĩte nao, nĩ ngũtigana nao. Hana akiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki Ngai ũngĩnjiguĩra tha, ũngĩndorera thĩna wakwa, nĩ gũkinya nginyire mũico, tondũ o mwaka o mwaka nĩ mambataga Shilo magathiĩ kũhoya Ngai mena mũthuri wake, magathiĩ kũruta magongona. No nĩ gwakinyire atĩ ihinda rĩrĩ rĩ, Hana nĩ erire Ngai, rĩu ndikuma haha mwathi wakwa, niĩ ndikuma ũtandathimĩte. It takes a courage kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndikuma haha mwathani. It takes courage gũthiĩ kĩrĩma-inĩ wĩre Ngai, niĩ ndikuma haha Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩndathima. Na Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũ challenge. Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa tũra take a step forward, ũkauma yani ũkauma harĩa harĩa ũmenyerete gũikara. Sara, nĩ tũikarĩte hema-inĩ ici cia kwĩnyara kahinda kanene, nĩ tũikarĩte haha kahinda kanene, na kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa marĩ na mangũ makiuga nĩ tũikarĩte haha mũno, na ona twaikara haha nĩ tũrĩkua, koguo handũ ha gũkua nĩ tũingĩre kambĩ-inĩ. Nao Ngai akĩkĩra magũrũ mao mũrurumo. Nĩ kũrĩ ũndũ ũhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa watua matua, Sara. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga gũtiriha ũira. Ngai arĩgocwo atĩa angĩkorwo angĩtiriha ũira waku? Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atirihaga ũira, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na thutha wa matukũ mathiangĩte rĩ, Sara akĩgĩa na mwana, nake akĩmwĩta Samueli. Na amwĩta Samueli augire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ndoririe Ngai ũhoro wake, Amen. kana nĩ tondũ nĩ ndahoire Ngai. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Amen. Kwabataraga tu o mũthenya ũmwe, kwabataraga tu o mwana ũmwe. Sara ndabataraga ciana mĩrongo, Sara abataraga o mwana ũmwe tu nĩgetha ũira wake ũcenjie. Sara abataraga o mwana ũmwe tu nĩgetha thĩna wake wothe ũthire. Sara abataraga o mwana ũmwe tu nĩgetha kĩnyũrũri gĩake gĩothe gĩkinye mũico. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ, Sara. Amen. Ũrabatara tu mũgambo wa Ngai. Oh, yes. Ũrabatara tu Ngai auge ũyũ nĩ wakwa. Amen. Ũrabatara tu o ume hema-inĩ cia kwĩnyarara. Amen. Ũrabatara tu o ume uge niĩ ndigũkuĩra haha, Amen. nĩ ngũthiĩ ona ngĩnyũrũragio, nĩ ngũthiĩ ona ndĩna ruo rũrũ, Amen. nĩ ngũthiĩ ona ndĩna nguraro ici, Amen. nĩ ngũthiĩ ona ngurarĩtio mũno. Amen. Ngai ndigũkũria ciũria, no nĩ ngũthiĩ. Amen. Ngai gũtetia, no nĩ ngũthiĩ. Amen. Ũkauma hema-inĩ icio cia kwĩnyarara, ũkambata kĩrĩma-inĩ, ũkera Ngai nĩ ndoka, na ũgatua na matua maku Amen. atĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai no nginya ũndirikane. Amen. Na ndagĩa na gwĩtĩkĩrĩka thĩ mbere yaku rĩ, Ngai njehereria thĩna ũyũ. Amen. Sara, nĩ tũnyararirwo kahinda kanene, nĩ tũnyũrũririo kahinda kanene, but it is our responsibility kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Amen. Kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio Amen. na kuga haha ndigũkuĩra ho, hema-inĩ ici ndigũkuĩra ho, ndigũkirio rĩngĩ, nĩ ngũthiĩ, ndigũkirio rĩngĩ, nĩ ngwambata kĩrĩma-inĩ, ndigũkirio rĩngĩ nĩ mĩgambo ĩrĩa yaragia, ndigũkirio rĩngĩ nĩ kũnyararwo gwakwa kwa ira, Amen. ndigũkirio rĩngĩ nĩ kĩeha gĩakwa kĩa ira, Amen. ndigũkirio rĩngĩ nĩ matharau marĩa ndanekwo, Amen. ndigũkirio rĩngĩ nĩ kũmenwo gwakwa, nĩ ngũkĩra. Na Ngai kũngĩhoteka rĩ, ũndorere thĩna wakwa, Amen. ũhe tuo kĩrĩa ndĩrenda. Amen. Nĩkĩ Ngai atarĩ nakĩo? Kĩo kĩa Ngai kĩrauga Ngai witũ nĩ mũtongu, nena ng'ombe ciake thĩinĩ wa irĩma 1000. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara, ũrabatara tu ũkũrorwo nĩ Ngai, ũrabatara tu gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma Ngai. Amen. Na kĩo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nake Hana akĩgĩa na mwana, nake akĩhingia kĩrĩkanĩro. Ũira wa wa Hana watirihirwo nĩ kũheo Samueli. Ũira wa Hana watirihirwo nĩ kũheo Samueli. Amen. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩoĩ gũtiriha ũira. Amen. Ngai nĩoĩ gũgũtirihĩra ũira. Amen. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda ũrore andũ arĩa manatirihĩrwo ũira nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Daudi agĩtirihĩrwo ũira nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ kũhũrana na mũndũ gwĩtwo Goliathu, nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai wake nũ. Kũrabatarania tu o ũmenye Ngai waku nũ. Amen. Nake Hana akĩambata kĩrĩma-inĩ, Amen. akĩmenya niĩ ndikũrĩra rĩngĩ, Amen. niĩ ndikwĩthaithanĩra rĩngĩ, Amen. niĩ ndikũrĩra rĩngĩ, Amen. niĩ ndikũrora ũrĩa nyararĩtwo. Amen. In fact, atuire matua atĩ ndegũthikĩrĩria Penina rĩngĩ. Atuire matua atĩ niĩ Niĩ ona Penina aria, niĩ ona Penina angĩhĩtũkĩra haha, ona hĩtũkĩre haha akĩnjĩtaga thata, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Amen. Ndĩrenda gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Oh, yes. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũmenya. Amen. Ndĩrenda gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda. Amen. Ndĩrenda Ngai andorere thĩna wakwa. Oh, yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩna bata nakĩo. Amen. Ndĩrenda tu Ngai andorere thĩna wakwa. Amen. Na ndetĩkĩrĩka he Ngai rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema Mwathani. Amen. Glory be to the name of Jesus. Amen. Hana agĩtirihĩrwo ũira nĩ Ngai. Hana atirihĩrwo ũira nĩ Ngai. Ndeyarĩrĩirie rĩngĩ. In fact, kiugo kĩa Ngai rĩ, thĩinĩ wa Bibilia yothe, tũĩ o Penina. Tũĩ tu o Penina. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũĩ gĩa Penina. Ona gũtirĩ ciana cia Penina tũĩ. No nĩ tũĩ Samueli. Samueli atũraga aragio na nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo, Samueli egũtũra aragio ũhoro wake. Amen. Tondũ Samueli nĩwe watirihire ũira wa Hana. Amen. Bwana siwe sana. Samueli nĩwe watirihire ũira wa Hana. Samueli nĩwe wokire gwĩkĩra full stop. Amen. Atĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩnyũrũri gĩa Penina ndathire kwĩyarĩrĩria, ona ndarĩ ũndũ ũngĩathire gwĩka. Na nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, Hana agĩa nda, nĩ ndĩciragia athiaga eyambĩte ũguo tondũ ena nda. Amen. Athiaga athiĩte ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo, we ndũngĩmenya ndeto icio. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe, ta reke ngwĩre, Sara, niĩ in my first marriage, niĩ nĩ ndaikarire itarĩ na mwana for a very long time. O ndagĩa nda ĩkauma, o ndagĩa nda ĩkauma. Na nĩ na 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 nĩ ndagĩire na miscarriages inya ngĩgoka kũgĩa mwana wakwa. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wahanĩkaga. Nĩ tondũ wa kwĩrirĩria mwana rĩ, na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũranyũrũrio nĩ andũ nĩ ũretwo marĩtwa rĩ, nĩ ndĩriragĩria mũno kũgĩa mwana. Koguo niĩ ndagĩa mwana, ndagĩa nda, ndamenya ndĩna nda, ndanjagĩrĩria kũgũra nguo cia mwana e wa mweri. Ndĩna nda ya mweri ũmwe nĩguo ndanjagĩrĩria kũgũra nguo cia mwana. I was becoming so excited. Nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ngũgĩa kĩ, nĩ ngũgĩa na mwana. Mũtumia wothe mũritũ rĩ, eriragĩria kũnyita mwana wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩa na nda rĩ, akoragwo na expectations. Na Hana onake arĩ o mũtumia warĩ na expectations ciake. Nĩ njũĩ Hana arĩ ona guoya wake. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe oĩ, atĩ niĩ mwana ũyũ ndamũhoire kwa Ngai. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na guoya nakĩo, angĩkorwo kĩndũ kĩu waheirwo nĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩtĩkia Hana nĩ amenyagĩrĩra ndeo yake. Hana nĩ aragĩria Samueli enda yake. Hana nĩ mabondire mũno na mwana ũcio enda yake, na akamwĩragĩra na akamũririkanagia wenda kũhoire kwa Ngai, wenda kũhoire kwa Ngai, akĩambĩrĩria kũmũharĩria ona gũtuĩka ndungata ya Ngai o arĩ o nda-inĩ yake. Na nĩ ngũgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũtirĩ handũ tiga hau tu hakũnyũrũrio, hatirĩ handũ handũ tũiguaga Penina. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ, nĩ kũrĩ maũndũ magũteng'eragia mũno, nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga ngoro yaku ĩiname, nĩ kũrĩ maũndũ makũiguithagia ũru ngoro mũno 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 mũno. No ndũrabatara ciana mĩrongo, ũrabatara mwana ũmwe tu, ũrabatara o Ngai arie kiugo, auge mũndũ ũyũ nĩ wakwa, nĩ niĩ ndĩroreire, auge mũndũ ũyũ nĩ niĩ ndwaranaga nake. Ũrabatara tu o Ngai akũrore na ritho rĩaku rĩa tha, rĩake rĩa tha, agũtirihĩre ũira waku. Amen. Nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie mũno? Nĩkĩ kĩu ũhoyaga Ngai mũno? Ta maka nĩ ũikarire hema-inĩ icio cia kwĩnyarara kahinda kanene, ta maka nĩ ũikarire hau ihinda inene mũno, rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kwĩra Ngai nĩ ndoka, reke tũrĩkanĩre nawe atĩ Mwathani wandorera thĩna wakwa Ngai rĩ, Amen. na njĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Mwathani rĩ, kĩndũ gĩkĩ wahe nĩ ngagũcokeria. Amen. Mwana ũyũ wahe Ngai nĩ ngagũcokeria. Amen. Nĩ ngakũrutĩra rĩha na igongona mbere yaku Mwathani. Oh, yes. Mwana ũyũ wahe kana kĩrathimo gĩkĩ wahe nĩ ngagũcokeria Ngai. Gĩthomo gĩkĩ wahe Mwathani rĩ, nĩ ngakĩhũthĩra gũkũgocithia. Amen. Ngai witũ, biacara ĩno wahe rĩ, nĩ ngamĩhũthĩra gũkũgocithia. Wandirihĩra ũira rĩ, nĩ ngagũcokeria Mwathani. Amen. Kĩhingo gĩkĩ Ngai wahe rĩ, nĩ ngagũtĩithia nakĩo. Amen. Ciana ici rĩ, nĩ ngakũrerera Mwathani. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Wĩra ũyũ wahe Ngai rĩ, nĩ ngagũtĩithagia nginya na icunjĩ ciakwa cia 10. Amen. Kĩrĩa gĩothe Ngai ũkũhe rĩ, nĩ ngagũcokeria Amen. nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkũgocithia Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ngai mũtirihi wa ũira. Bwana asifiwe sana. Amen. Sara, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai anatwĩkĩra magatiriha ũira. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai anatwĩkĩra magatũtirihĩra ũira. True. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrendete gwĩcokia mũno nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩrangorire, tondũ nĩ ndahoete ũira wa ma, nĩ ndahoete Sara, nĩ ndehingĩte kũrĩa na kũnyua. In fact, ndĩraririkanaga maita marĩa ndanathiĩ kesha kesha na nĩ kuga mũthenya wa ũmũthĩ na ndigũconoka ngiuga ũguo, maita marĩa Sara ndanathiĩ kesha ngĩthaitha Ngai nĩgetha he mũthuri, ngĩthaitha Ngai nĩgetha he mũciĩ, thutha wa mĩeri 10 nĩ weka atĩa? No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga ũndũ wa mũthuri wakwa gũkua, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. Amen. Amen. Igũrũ rĩa tiga mũthuri wakwa tu tiga tu kabati kau atĩ nĩ akua na thikwo, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. Amen. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ aiguaga. Amen. Tiga tu Sara mũthuri wakwa gũkua, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro ya mũndũ. Amen. Tondũ nĩ ndatũraga ndĩmwĩraga Mwathani, nĩ ngagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa ũkahe mũciĩ, nĩ ngagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa ũkahe mũthuri Ngai, nĩ ngagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa ũkandathima, na nĩ ngatũra ndĩĩte rĩtwa rĩaku. Ngai agĩũka, I found favor maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai akĩhe mũthuri, Ngai akĩhe ũhiki mwega, Ngai akĩhe kĩhiko kĩarĩ kĩega. Na tiga thutha tu, tiga kweherera tu kabati kau ka mũthuri wakwa gũkua rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ okaga wamũhoya. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atirihaga ũira. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũheaga kĩrĩa wĩrirĩirie. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria witũ, hema-inĩ icio ũikarĩte rĩ, ũgũcikara nginya ihinda rĩrĩkũ? Hema-inĩ icio cia kwĩnyarara rĩ, ũgũikara nginya rĩ? Kũnyũrũrio kũrĩa wananyũrũrio rĩ, ũgũikara hau nginya rĩ? Gwĩtwo marĩtwa kũrĩa wanetwo rĩ, ũgũikara nginya rĩ? Nĩ wĩyarĩrĩirie mũno, nĩ wĩteteire mũno. In fact, Hana ndathiaga akĩraga Sara, ndathiaga akĩraga Penina, ĩwe nĩ ũĩ ndakwa nĩ kũhingwo yahingirwo. No, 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 no. Augire rĩu enough is enough. Yes. Ngai no nginya ũke ũhe ũira. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tondũ Ngai nĩ arĩ matũ, nĩ aiguaga rĩ, okire agĩcerera Sara. Amen. Na kuma mũthenya ũcio, kuma mũthenya ũcio Hana arĩa na ũthiũ wake watiga kũinama, maũndũ make makĩanjĩrĩria gũcenjia. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rũngĩ magĩũkĩra, makĩhoya Ngai na makĩinũka. Hatirĩ handũ hangĩ tũiguaga ũhoro wa Penina. Kuma mũthenya ũcio maũndũ ma Hana, ahoya Ngai na etĩkia, etĩkia atĩ nĩ agĩa na gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai, ahoya na arĩa na anyua, mainũka, Hana no mwana agĩire. Bwana asifiwe sana. Amen. Hana no ndagĩire, ũira wake ũkĩanjĩrĩria kwaria. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoera Ngai atĩ ũira waku wanjĩrĩrie gũkwarĩrĩria. Amen. We ndũkwĩyarĩrĩria rĩngĩ, ndũrĩthiaga ũkĩraga andũ nĩ mũraiguire ndeto icio, mũraiguire ta makati cia biũ. Anga aca, ũira waku nĩguo gũkwarĩrĩria. Amen. Ngai agũtirihĩra ũira nĩguo gũkwarĩrĩria. Amen. Ndũrabatara gũthiĩ ũkĩraga andũ, ĩ nĩ mũĩ niĩ ndĩ mũthomu no wĩra itakoragwo naguo. Anga aca, Ngai agũka gũtirihĩra ũira akũhe wĩra. Amen. Ũira waku nĩguo ũrĩaragia. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. We ũtarĩ na mwana, ndũrabatara gũthiĩ ũkĩraga andũ, ĩ anga niĩ ti nda ndarutaga, anga niĩ ti family planning ndanyuaga, anga niĩ ndekire ũũ, anga niĩ ndekire ũũ. Kũrabatara tu ume hau hema-inĩ cia kwĩnyarara, Amen. wambate kĩrĩma-inĩ wĩre Ngai, nĩ ndoka, and if I find favor with you, Lord Jesus, hetu kana ga kahĩĩ. Amen. Hetu kana ga kahĩĩ. Amen. Na waheo ũira waku, ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgathiĩ ũkĩyaragĩrĩria. True. Bwana asifiwe sana. Amen. Waheo nĩ Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũgathiĩ ũkĩraga andũ atĩ rĩu nĩ mũrona ona anga nĩ ndĩrathire ndĩrona ngaũ, anga ndĩrona gynecologist, anga ndĩreka. Aca, ũira waku nĩguo gũkwarĩrĩria. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Kĩhiko kĩu gĩaku ũrona tarĩ gũthira kĩrathira, ũira waku Ngai nĩ agũkaũtirihe. Kĩrĩa ũrabatara no gũkĩra wĩre Ngai, we nĩwe waheire, Mwathani. Amen. Na tondũ nĩwe waheire, we nĩwe ũĩ harĩa ũngĩhota kũhutia. Amen. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩka, Mwathani. Ndũrabatara gũthiĩ ũkĩyaragĩrĩria, ũrabatara tu gũkĩra wĩre Ngai, ĩkĩra magũrũ makwa mũrurumo. Ũcoke ũmenyane na Ngai kũna, ta ũrĩa Daudi amenyanire nake, akĩmwĩra, Ngai, niĩ nĩ ngũĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ gũtwo Daudi athiaga mbara-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ekĩrirwo nguo cia mbara nĩ Saũlũ, amwĩrire, niĩ nguo ici ndingĩhota gũthiĩ nacio, nguo ici niĩ ndicimenyerete. Nĩ nguo irĩkũ ũmenyerete? We nĩ ũmenyerete kũrũithio mbara nĩ andũ, nĩ ũmenyerete andũ anyu nĩo marĩkwaragĩrĩria, nĩ ũmenyerete kũrĩa umĩte nĩguo ũrĩaragĩrĩrio. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. nguo itarĩ ciaku tigana nacio, we menyana na Ngai waku kũna. Nake Daudi akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndĩratũire mũtitũ-inĩ, nĩ ndĩrahũranaga na nduba yoka kũrĩa ng'ondu cia baba, nĩ ndĩrahũranaga na mĩrũthi, ngaganyũra kanua, ngamĩtunyũkithia tũgondu twa baba. Ona mũfilisti ũyũ tarĩ mũruithie ndangĩhota. Amen. Glory be to the name of the Lord. Amen. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ũkarora thĩna waku, ũkawarĩria, ũkawĩra, we thĩna ũyũ, niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa. Amen. We thĩna ũyũ, nĩ njũĩ Ngai wakwa ũrĩa etagwo. Amen. Ngai wakwa na nduta hatĩka-inĩ. Oh, yes. Ngai wakwa nagiria ngue. Amen. Ngai wakwa nahe irio. Amen. Ngai wakwa nahe ciana. Amen. Onawe thĩna ũyũ, Yes. Ngai wakwa nawe kũrorana nawe. Oh, yes. Glory be to the name of Jesus. Amen. Hana nĩ amenyanĩte na Ngai wake, na hĩndĩ ĩrĩa ahoire, erĩirie tu, Mwathani, korwo tu andorera thĩna wakwa na ũhe kana gakahĩ, na niĩ Ngai nĩ ngagacokia kũrĩ we. Amen. Nake Ngai akĩmenya ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũkirĩria mũndũ ũyũ thũ ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩrĩirio mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩrĩirio mũno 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 nĩ andũ, nĩ marĩtie mũno ndeto citũ. Ah, Sara, nĩ tũguraririo mũno, nĩ tũguraririo mũno, nĩ tũikarire haha tũrĩ kahinda kanene mũno. Ah, werora ũkona we na gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Let me tell you something. Mũthenya ũmwe rĩ, mũthenya ũmwe niĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro wa ũira wakwa, nĩ nyendete kwaria ũhoro wa ũira wa kana maũira ma kũrĩa Ngai ananduta, tondũ niĩ mĩkuru-inĩ Ngai anangeria, tũkambatania hamwe nake irĩma-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai no. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ ndiũĩ Ngai ũrĩa waragio nĩ Ahana, njũĩ Ngai ũrĩa waheire mwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Njũĩ Ngai ũrĩa ũrutaga mũndũ handũ atĩ nginya mũndũ wanyu ndangĩhota gũkũruta. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Na mũthenya ũmwe nĩ ndakirire ĩ ngĩkwo we kĩũndũ, na mũndũ ũrĩa ũranjĩka kĩũndũ kĩu nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno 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 nani, na ngĩnyarara mũno. Niĩ ndiahotaga nginya kuma nja, tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, no ingĩra tiguo na no ngwĩra nĩguo. Arata arĩa hakuhĩ mũno na Sara, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũbatara kũmenya nĩ atũtwaranaga nao. True. True. There are people that you do not need in your life. Amen. There are people who comes into your life that are destiny destroyers. True. They just come to destroy your destiny. They just come to delay your destiny. They just come to distract your destiny. O magoka tu we ũgeciria no mũndũ mũratwarana nake. Ĩ ma mareke ngwĩre, mwarĩ wa ithe witũ, ma ngũhoyagĩra, ma akĩrĩraga ngũhoyagĩra, no at the back of the scenes, ũcio nĩwe wĩraga Ngai, katangĩthira ũyũ, katangĩthira ũyũ, ũyũ na mũngĩmuona ũyũ akĩte atĩa. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ gũkinyaga ihinda ũgokĩra na igũrũ ũkauga, niĩ haha ndigũikara. You show them your back. You show them your back, tondũ in fact gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩaria e mbere yaku. Andũ arĩa othe maragia, maragia me thutha waku. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya handũ, Sara, ngĩrigwo nginya kana nĩ ngũthiĩ na mbere. Niĩ ndiahotaga nginya kuma ũrĩrĩ, na ti kũrwara ndĩ mũrwaru, na ti gĩa kũrĩa njagire, na ti kĩndũ njagire, no nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nguma nja mũndũ anyone, mũndũ anyona rĩ, ekuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ number one, maheni nĩ mathiaga na ihenya mũno, na maheni nĩ metĩkĩtio mũno nĩ andũ aingĩ. No ma ĩgĩgoka, ma nĩ ikaraga, ĩgathiĩ kahora, ĩgathiĩ kahora, ĩgathiĩ kahora, ĩgathiĩ kahora, nginya rĩrĩ rĩngĩ ĩgeka atĩa? Nginya rĩrĩ rĩngĩ ĩgakinya. Na mũthenya ũmwe ngĩyũria atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wanatwarana na niĩ rĩ, ekũ? Ndarĩ kũndũ arĩ, arĩ o handũ harĩkũ? Na ngiuga kuma mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndikwĩnyarara rĩngĩ, niĩ ngiuma. Na let me tell you, hĩndĩ ĩrĩa watua matua makumĩra, uge niĩ hema-inĩ ici niĩ ndigũikara, hema-inĩ ici cia kwĩnyarara, hema-inĩ ici cia gwĩthũra, ma ndigũikara rĩngĩ. Amen. Amen. O ũrĩa kũhana nĩ ngũthiĩ, nĩ ngũteng'era ihenya. Ndaremwo nĩ gũteng'era, nĩ ngũtembea magũrũ ũguo. Ndaremwo nĩ ngũkuruma, ndaremwo nĩ ngũkirita. Amen. Ngiuga no ngũthiĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na gũthiĩ-inĩ Ngai etagĩrĩra just a step of faith. True. Today I can testify of the goodness of the Lord. Amen. I can testify of the goodness of the Lord. Gũtingĩaga nguraro, gũtingĩaga penina, gũtingĩaga andũ managũcirĩra, gũtingĩaga andũ manakwendera ũru, gũtingĩaga penina mũtũrĩre-inĩ waku, no nĩ ngũkenio nĩ Mwathani tondũ ũrabatara tuo Ngai akũhe Samuel. Amen. Ũrabatara tuo Ngai akũrore. Amen. Ũrabatara tu o gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai agũtirihere ũira waku. Amen. Auge kuma mũthenya wa ũmũthĩ wewe wakwa ndatwarana nawe. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Na mũthenya ũrĩa Ngai anjĩria gũtwarana nawe, in fact ona ndwĩyaragĩrĩria. Ndũtindaga atĩ ũkĩyarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania 3. I don't remember whether it is ndiraririka kana nĩ Zephania. I think we can read that. Na gĩkĩ nĩ kiugo kĩmwe nyendete. Kiugo gĩkĩ nĩ ndĩkĩendete mũno. Thank you, Jesus. I think it's the book of Zechariah or Zephaniah, one of those two books. Itararirikana nĩ rĩrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake mũraika akĩrũgama. Ndungata ya Ngai makĩaria na mũraika akĩrũgama. Akĩũrio kũrĩa athiĩ. Akĩũria atĩrĩrĩ, akĩona mwanake ahiũka. Akĩmũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ? Akĩrwo ũcio rĩ, athiĩ gũthima Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndiarikana nĩ ibuku rĩrĩkũ, kana nĩ Zekaria kana nĩ Zefania, one of those two books. Na athiĩ gũthima Jerusalemu rĩ, erirwo atĩrĩrĩ, mwĩre, teng'era, ũmwĩre, Jerusalemu ndĩngĩthimĩka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ kũrĩ tũrũrigi tũingĩ mũno tũigagĩrwo nĩ andũ. Werora ũkona karũrigi ga gĩthomo nĩ kaigua haha, we ndwakĩrĩte haha. Ma ona kũngĩkwo atĩa, we ndũngĩtwo kũrĩa arĩa angĩ maretwo, tondũ we ndwakĩrire haha. Karũrigi ga gĩthomo gagakũ-limit. Karũrigi ga kwanyu gagakũ-limit. Ũkerora ũkona Ngai, niĩ nginya ndiendetwo gwitũ. Sara, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩ ndarĩ na thĩna mũno wa kwendwo gwitũ. Ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kwendwo gwitũ. Na ngĩka maũndũ marĩ maritũ mũno ma kũgeria kwendwo. Ngeka maũndũ ma kwĩhinyanĩrĩria mũno ma kũgeria kwendwo. No rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ andũ nginya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro matendetwo nĩ andũ ao, karũrigi kau ngĩgakĩra. Bwana asifiwe sana. Amen. Karũrigi kau ngĩgakĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũkĩng'ang'ana. Wamenyana na Ngai na wamenya Ngai no. Amen. We ĩka tu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Amen. No wamenya we wĩ ũ, na wamenyana na Ngai, ndũratinda ũkĩbatara kwĩyarĩrĩria. Ũrabatara tu Ngai agũtigĩre ũira kwarĩrĩria. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũrũrigi tũrĩa tũigagĩrwo nĩ andũ arĩa matũĩ. Andũ arĩa moĩ past yaku, andũ arĩa moĩ kũrĩa umĩte, acio metũrũrigi tũingĩ mũno. Acio metũrũrigi tũingĩ mũno, acio nĩo mamenyaga kwanyu kwanakorwo na thĩna, koguo we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra haha. Nĩo mamenyaga we ona ũhikĩte maita maigana, koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra haha. Na nĩo andũ arĩa metagwo atĩrĩrĩ, kamati ya roho chafu. Nĩ arĩa monaga nginya andũ Ngai amarathima watawachana tu, marokomwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Acio matũigagĩra tũrũrigi makauga tũtingĩkĩra haha. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, 2022 Ngai arogũtirihĩra ũira. Ndatangatha atĩ 2022, it is the year of double honor. Oh, yes. Instead of your shame, Amen. God is coming to give you fame. Amen. And actually, let me tell you, I think in the book of Zechariah, the Bible says, in the same place that you are put to shame, o itũũra rĩrĩa wekĩirwo thoni, o bũrũri ũrĩa wekĩirwo thoni, Sara, kũu nokuo Ngai agakũhithĩria ngumo. Amen. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Hana ndabataraga kũrutwo itũũra rĩrĩa arĩ atwarwo itũũra rĩngĩ nĩgetha moranwo na Penina. Hana ndabataraga kũrutwo itũũra rĩrĩa arĩ nĩgetha atwarwo itũũra rĩngĩ akarathimĩrwo kuo, nĩ tondũ na itũũra rĩrĩ no kũrĩ andũ maragia na Penina, to Penina ndakĩaragia wiki. Penina nĩ mathiaga magacemania ndundu, makerana atĩrĩrĩ, tarora mũtumia ũrĩa, tarora ngang'ania, tarora ngakĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo hau nĩ Ngai nĩgetha manĩrĩre na mauge, tarora ũrĩa ũrĩa aikarĩte, nĩgetha Ngai witũ oka gũkũrathima rĩ, o tũnua tũu twaragia igũrũ rĩaku no tuo tũnua tũrĩa tũkauga ũyũ nĩ mũrathime. Amen. O tũnua tũu tũkwaragĩrĩria, o tũnua tũu tugaga Ngai nĩ agũtigire, Amen. tũu no tuo tũgoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũririkanĩte. O tũnua tũrĩa tuona kwarĩrĩra 2021, no ũkorwo warĩrĩirwo mũno 2020, no ũkorwo nĩ warĩrĩirwo mũno, but 2022, Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtirihĩrwo ũira. Amen. 2022, Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. nĩ ihinda rĩaku rĩa kũheo mwana. Oh, yes. 2022, Amen. nĩ ihinda rĩaku rĩa kũheo promotion. Yes. Instead of your shame, Oh, yes. God is coming to give you double honor. Amen. Instead of your grief, Oh, yes. instead of your shame, Amen. Ngai nĩaroka gũkũheithia ngumo. Amen. O itũũra rĩu wekĩirwo thoni, Yes. o itũũra rĩu wanyararĩirwo, Amen. o itũũra rĩu wacambĩirio, Amen. o itũũra rĩu waregeirwo, Amen. o itũũra rĩu maũndũ maku matathiaga wega, Amen. o itũũra rĩu makwaragĩrĩra, Oh, yes. o itũũra rĩu norĩo Ngai aroka gũkũheithĩria ngumo. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Amen. O itũũra rĩu, Sara, o itũũra rĩu makwĩroreire, o itũũra rĩu maugire we ndũngĩteithĩka, o itũũra rĩu maugire we nĩ depression ũkoragwo nayo. Hey, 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 my sister ugire atĩrĩrĩ, andũ ũcio akoragwo na depression hingo ciothe. Ndĩthiraga. Aca. Bwana asifiwe sana. Amen. Ah, thikiria itheke nĩ ũndũ wa Ngai. Ũcio akoragwo na depression hingo ciothe. But I thank God tondũ Ngai nĩ agiragia andũ magũtaũkwo. Amen. Ngai nĩ agiragia andũ makũmenye. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũka gwĩka ũndũ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũka gũkũrehera mwĩhoko, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũka gũgũtĩithia, nĩ agiragia nginya andũ arĩa mũciaranĩirwo nao magũtaũkwo mamenye we wĩũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka gũgũcenjeria rĩtwa, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka gũgũkĩria karũrigi-inĩ, Ngai nĩ agiragia andũ magũtaũkwo. Ngai nĩ atũmaga ona andũ marie. Ngai nĩ amaheaga ndeto marie nĩgetha agĩũka gũthondeka metha. In fact, the Bible says atĩ nake Ngai nĩ egũgũthondekera metha mbere ya thũ ciaku. Koguo tamaka no nginya ciro, no nginya Ngai acicokanĩrĩrie. Amen. Na rĩmwe ona wekwo ũru nĩ andũ na mwa hakuhĩ mũno nawe, tigaga kũrakara. True. Nĩ thũ irathondekerwo metha. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Sara akiuga Hana akiuga atĩrĩrĩ, ingĩtĩkĩrĩka mwathi wakwa ũndorere thĩna wakwa, Ngai ũhe kana, Amen. nĩ ngagũcokeria, nĩ ngagũcokeria mwathani, ngũrehere nĩ tondũ wa kũhe. Na Ngai akĩigua mahoya make Amen. na akĩmũcokeria mwana. What is it that you are trusting God in 2022? Hihi kwahoteka nĩ ũrarĩra mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Ona kwahoteka ona ciana ciaku mũthenya wa ũmũthĩ citithiĩte thukuru tondũ wa kwaga school fees. I come to tell you, 2022 nĩ ũrĩrĩte mũno kahinda kanene, ciana ciaku nĩ icereirwo mũno gũthiĩ thukuru kahinda kanene, but instead of your shame, God is going to give you double honor in the name of Jesus Christ. Kwahoteka gũkorwo nĩ harĩ handũ Handũ wendaga gũkinya, no o wathiĩ gũkinya ũgakora karũrigi karĩa ũigĩirwo ndũngĩhota gũkĩra. O wathiĩ gũkinya mũrimũ ũgoka, o wathiĩ gũkinya kĩũndũ gĩgoka, o wathiĩ gũkinya kiugo gĩgoka gĩgagũtheca ngoro, mũguĩ ũgaikio ũgagũtheca ngoro mũno, ũkainama ũkarigwo nĩ atĩa ũngĩka. But I come to tell you, in 2022 Amen. ndũrabatara kwĩyarĩrĩria rĩngĩ. Amen. Ũrabatara ũtu Ngai agũtirihĩre ũira waku. Amen. Yes. Akũhe Samueli, nake Samueli atũre aririkanagwo, nĩ tondũ kĩama kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ gĩtũraga kĩririkanagwo. Ũrĩa Ngai agwĩkagĩra ũtũraga ũririkanagwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũrĩa Ngai agwĩkagĩra ũtũraga ũririkanagwo. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia sana, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũhete hinya mũingĩ mũno, ũhete hinya ona thĩinĩ wa ruo. Ngai ma nĩ ũhete hinya thĩinĩ wa ruo, ma nĩ ũhete hinya ũndũ ũcio atĩ mabuku-inĩ ma bũrũri nginya wa Kenya nĩ kũrĩ na certificate yandĩkĩtwo Catherine Njeri na Peter Kamau. Amen. True. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũkahota kweheria. Nĩma. Gũtirĩ mũndũ ũkahota kweheria, gũtirĩ mũndũ ũkahota kweheria atĩ Catherine Njeri ndaririkanĩtwo nĩ Ngai. Nobody will ever erase that. True. True. Koguo nĩ kũrĩ no ũndũ Ngai ekaga wa gũtũra ũririkanagwo tene na tene. Amen. Na rĩrĩa Ngai aroka gũgwĩkĩra ũndũ wa gũtũra ũririkanagwo tene na tene, ma nĩ agiragia andũ makũ understand, nĩ agiragia andũ makwerewe. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩhuhũkanio-inĩ kĩu ũragerera, Ngai arokũhitha nĩgetha ndũkamenyeke, nĩgetha andũ matikarũgamie kĩrathimo gĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hana hoire hitho-inĩ, Ngai akĩmũcokeria ũtheri-inĩ. Hana hoi akĩrĩraga, Ngai akĩmũcokeria na ũtugi, akĩmũhe mwana, mwana ũrĩa tũĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, mwana ũrĩa tũririkanaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũiguaga ũhoro wa Penina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai arogũkirĩria every Penina in your life. Ngai aromũkiria agũtirihĩire ũira. Amen. Every Penina of your life, Ngai aromũkiria. Penina arĩa maragia in your place of work, Ngai aromakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Penina arĩa maragĩrĩria kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, Ngai aromakiria. Amen. Arogũtirihĩra ũira Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Penina arĩa maragia tondũ we ndũgĩaga ciana, Ngai aromakiria na gũkũhe mwana. Amen. Penina arĩa maragia we ndũngĩteithĩka, Ngai arogũteithia nĩgetha mage gĩa kwaria. Amen. Penina arĩa maugaga we ona ndũrĩ handũ ũngĩkinya tondũ ona ndũrĩ mũthomu, Ngai arokũhe gĩthomo nĩgetha makire. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai gũtirihi wa ũira. Oh yes. Gũtirĩ wĩra Ngai ambagĩrĩria atekũhota kũrĩkia. Amen. Gũtirĩ wĩra ona ũmwe Ngai anambĩrĩria atoĩ kũrĩkia. Amen. And we speak to every Penina of 2022 is the year of double honor. Amen. Ngai aratũheithia ngumo mũkĩonaga. Ngai aratũrĩhĩria mũkĩonaga. Amen. Ngai aratwarĩrĩria mũkĩonaga. Amen. Because God is a God of justice. Yes. Glory be to the name of Jesus. Amen. Every Penina of our life, prepare yourself. Tondũ Ngai nĩ aratũma ũriganĩre Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai nĩ aratũma ũriganĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nake atiriha ũira rĩ, rĩtwa rĩrogocwo. Bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ ũũ ũkũrĩrĩtie mũno, nĩ atĩ ũũ ũgũturĩte mũno, Ngai nĩ aroka gũgũtirihĩra ũira. 2022, it is the year of double portion. It is the year of double honor, double glory, double manifestation in the name of Jesus. Ngai arokũhe ũira, arogũtirihĩra ũira, nĩgetha thũ ciaku ciuge nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Nĩ twagũtĩa mũno Mwathani tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Mwathani. Oh yes. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ Ngai nĩ ũtirihaga ũira. Amen. Gũtirĩ ruo ona rũmwe, Mwathani, tũgeragĩra gũtarĩ na kĩndũ gĩgũciarwo. Amen. Ngai, nĩ twagũtĩa hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nguraro-inĩ iria, Mwathani, tũgereire, we nĩ ũtumaga na nĩ ũcokanagĩrĩria. Ngai, we nĩwe ũtihanagia na nĩwe ũtumaga nguraro icio. Twagũthaitha, Mũthamaki Ngai, wĩtĩkĩre gũtuma nguraro citũ. Amen. Wĩtĩkĩre gũtũhe ũira, Mwathani, nĩgetha ũgoci Amen. ũgũcokerere. Oh yes. Mwathani mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ, ĩtĩkĩra kũmũtirihĩra ũira wake. Arĩa manyũrũrĩtio mũno, ĩtĩkĩra kũmoya rĩngĩ na igũrũ. Arĩa ngoro ciao ikuĩte, ĩtĩkĩra kũmoya rĩngĩ na igũrũ, Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Arĩa maragũthaitha, mũthamaki Ngai, nĩgetha ũmarĩhĩrie, marĩhĩrie tu Ngai, marĩhĩrie tu nĩgetha ũkirie thũ ciao. Marĩhĩrie tu, twagũthaitha, nĩgetha ũkirie thũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marathime Ngai. Arĩa marakũhoya ciana, mahe, tondũ nĩ waheire Hana. We Ngai ndũcenjagia, ndũrĩ wacenjia. Ngai ũrĩa wekagĩra maithe maitũ maũndũ ma magegania, ndũrĩ ũracenjia. Nĩ twagũtĩa, Mwathani, na nĩ twagũthaitha atĩ ũtwĩkĩre ũndũ mwerũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani, twagũthaitha tu ũtũtirihĩre maũira maitũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa mũno na twakũgoca, Ngai. Watũhe ihinda rĩngĩ, nĩ tũgagũkenera na tũkũgoce, Mwathani, tondũ wa ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tabarĩra ĩtagwo Mwĩhoko Nguraro-inĩ na yũkaga o mũthenya wa Monday na mũthenya wa Thursday, na tugoka haha tũgakũhe mwĩhoko, tũgakwĩra ndũgakue ngoro, eterera Mwathani nĩ okaga. Tũgakwĩra atĩ Ngai nĩ okaga kũresto kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo na kĩrĩa gĩothe kĩoetwo nĩ memenyi. Mwathani arogũtirihĩra ũira na arokwĩhokera wega wake na ũtugi wake. Tuhei kĩheo tu gĩa gũtũ subscribe, subscribe to our YouTube channel, nigetha Ngai witũ agocwo na ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩ na mbere. Kate Jijo Official, that is my YouTube channel. Kate Jijo Official, that is my Facebook page. Kate Jijo, that is my Facebook page. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Thank you. Thank you so much for those who have been together with us. Ngai amũrathime nĩ gũtũthikĩrĩria. Tũrĩũkaga o mũthenya wa Monday na mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Mũtuohere tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ twacererwo hanini, no nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu egũtũigĩire. Na we ũraigua ta ũkinyire mũico, nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa nguraro icio, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ngai arogũteithia, Ngai arokuoya rĩngĩ na igũrũ, Ngai arokwĩgocithĩria nake Ngai arotiriha ũira waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sara, ririkania andũ aya kũrĩa mangĩkuona. Ah, itanamba kũmaririkania, kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima mũno, Kate. Thengiũ tondũ onani nĩ kĩahe mwĩhoko na ndataũkĩrwo atĩ Ngai witũ ndabuataga protocol. Ngai witũ ndabuataga protocol. Ngai witũ ndaroraga ũkinyĩte ha gĩthomo-inĩ. Akwenda akũrathima, nĩ akũrathima. Mwathani agocwo. Amen. Ah, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Tito, na Facebook njĩtagwo Sarah Tito. Wathiĩ YouTube channel, ngoragwo na show ĩtagwo Kwĩyaria Show. Reke njokere rĩngĩ, ĩtagwo Kwĩyaria Show. Watonya hau, please, kĩheo kĩrĩa Kate akwĩra ũtũhe nĩ gĩa gũ-subscribe peke yake, o gũ-subscribe peke yake, no twĩroragĩre. Ngai we muoya mũrathime mũno. Amen. Amen. Mwathani amũrathime. Let's meet here again on Monday. Tabarĩra ĩtagwo Mwĩhoko Nguraro-inĩ na Ngai nĩ egũtũhonia. This year 2022 is not just another year, it is the year of double honor. Kũrĩa guothe tũtihĩtio, in of our shame, in the place of your shame, may God come to give you glory, may God come to give you honor, na akirie thũ ciaku na agagũtirihĩra ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na angĩkorwo kiugo kĩu nĩ gĩa kũrathima, don't forget to comment, please. Comment, Yeah, thumbs comment. Up. Yes. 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 Just comment, leave us a comment there, nigetha ona ithuĩ tũrathimwo hamwe na inyuĩ, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Thank you so much acio megũtwĩroragĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you.